College mwena witũ wa town campus harĩa Agro House. Na arutwo nĩ magĩkenete mũno na nĩ ndĩratũmĩirwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ PCA ya Kĩbiko kũrĩa Ngong. O Kĩbiko kĩa Ngong'u. Ĩĩ, kũrĩa kũndũ kwĩ heho ma. Ĩ, Kĩbiko kwĩ heho. Ĩĩ. Na marakĩnjĩra atĩ ndĩmũgeithie na Wageithĩka. maranjĩra nĩ marathikĩrĩria, koguo niĩ nĩ thirĩ ndakĩrĩha. Na mũtungatĩri wao wĩtagwo Reverend Mary aranjĩra atĩ onake nĩ agakorwo agĩthikĩrĩria. Rĩu andũ a Kĩbiko, niĩ ndarĩha thirĩ, geithĩkai mũno. Twamũkĩra ngeithi cia andũ a Kĩbiko. Socials ciakwa nĩ Aunty Trufena, ndi ndĩracenjia marĩtwa. Facebook njĩtagwo Aunty Trufena, na TikTok mũnũmĩrĩre nĩ Aunty Trufena, na YouTube mũni subscribe Aunty Trufena Official. Na nĩ ngũkĩenda kũgeithia andũ arĩa othe marainũka na arĩa othe matũthikĩrĩirie o harĩa marĩ. Ngoro yakwa nĩ nyihaga hĩndĩ ĩrĩa marathikĩrĩria. Asante sana, karibu sana. Asante. Mweri ũyũ wa September tũtindĩkange maũndũ. Nĩ rĩu nĩ twaingĩra kuota ya mũico ya mwaka ũyũ. Ona itherũ. Na watho ndũcenjetie. Aca. Wa Aunty Trufena. Mĩeri nĩyo mũndũ akande mĩeri 6. Mũndũ ateo. Akande mĩeri 6 atarĩ era mũndũ ũngĩ nĩ amwendete. Ehe time ya kũheal. Erehe time ya kũhona. Na nĩ manga mwaka ũyũ ndũgũcenjagia watho ũcio wa mĩeri 6. Ĩhĩ, aca. Tũthiĩte wega ĩ, andũ mahonete na gũkũ nja ĩ mũno. Na rĩu tondũ rĩu twerekerie rĩu mĩeri ĩrĩa ya cerehe ĩno, rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mwaka, nginya mũngĩcemania na ex cerehe-inĩ nginya hĩndĩ ya thigũkũ, Hatirĩ. Hatirĩ ũndũ. Ex kwanja, even in the next life, tigana na ex. Ah, ti we. Nginya next life. In the next life rĩ, ex nĩ atiganwo nake. Hey, nawe aya nä tå gä igä re ciũria-inĩ mũthenya wa mũthĩ. Tũkwambĩrĩria na gĩkĩ kĩa this is a lady wa mĩaka 23, arauga they broke up with a boyfriend. Arauga rĩu nĩ e mweri wa kerĩ na imekuwa ngumu sana. I still love the man. Na atiageretie kwarĩria arata ake na arata ake makageria kũmũtara, no akauga nothing seems to work. I still love the man and I keep thinking about this man all the time. Enda Aunty Trufena amũteithie ũrĩa gwĩka to move on. Nĩ kuonania atigirwo agĩcoka akĩaga gũtigĩka. Ah, kaingĩ break up ĩngĩũka rĩ, mũndũ rĩmwe nĩ aikaraga in denial tondũ ndũretĩkia wĩ mũte, na gũikara wĩ in denial kana gũikara ũtagwĩtĩkĩra nĩ watigirwo rĩ, nĩkuo gũtũmaga mũndũ aigue ruo makĩria, tondũ rĩu waga gwĩtĩkĩra nĩ watigirwo rĩ, ũririkanaga o tũ sweet memories tũrĩa mwakoragwo natuo, ũkambĩrĩria kuona ndagĩrĩirwo nĩ gũgũtiga. Rĩu nacio sweet memories ici rĩ, cigakũrĩa mũno psychologically na ũkaigua ruo rũingĩ. Rĩu kuma hau rĩ, nĩrĩo wambagĩrĩria nginya kũhoya, ũkĩambagĩrĩria gũthiĩ fasting, ũkiugaga Ngai njokerie ũrĩa wandigire. No ũngĩtĩkĩra atĩ relationship ĩno nĩ ndĩrendetwo no nĩ ĩrathirire, reke njĩtĩkĩre o ũguo ĩrĩ rĩ, wona wetĩkĩra o ũguo ĩrĩ rĩ, wambĩrĩrie kũririkana sweet memories rĩ, nĩ ũrĩhotaga gũciringithania na the worst memories, no ũkauga atĩrĩrĩ, haiya, angana nĩguo ĩ relationship ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthira. Ĩgĩthira. Nĩ ũru mũno gũtigwo ũgacoka ũgatũmĩra mũndũ ũrĩa wagũtigire delegate, tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, agĩtigwo na nĩwaigua nĩ kũndĩti marandĩti, no tondũ nĩ atigwo rĩ, agacaria delegate, agatũmĩra mwanake, akamera atĩrĩrĩ, thiĩ ũmwĩre tũcokanwo. Kũu nĩ gũtuĩka desperate mũno, tondũ mũndũ wa gũgũtiga akoragwo ebangĩte na akoragwo amenyete nĩ agũgũtiga. Mahĩtia marĩa manene areka rĩ, nĩ kũbeg. Wona watigwo thĩinĩ wa relationship, ndũkabeg, ndũgatinde ũkĩhũra thimũ missed calls 20, ndũgatinde ũgĩtũma message ũkĩheraga mahĩtia nginya ũtekire. Ũndũ ũrĩa mũnene wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gwĩtĩkĩra. Na andũ ndĩramerire atĩrĩrĩ, wona wa break up ya happen rĩ, ũgacaria handũ ũgathiĩ keheri-inĩ, ũkamourn relationship, na mourning ĩyo rĩ, nĩyo ĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩtanda 6. 6. No andũ aingĩ maratigwo, matigwo rĩ, makambĩrĩria gũcaria kana makambĩrĩria gũgĩtũma delegate, ta mũirĩtu ũguo aratũma delegate. Rĩu waga kũmourn relationship, ona ĩrĩa ũngĩ ũgwĩka ndĩgũ succeed. Na ningĩ waga kũmĩmourn, wambĩrĩrie gũteng'erania na ex, onake ndagũgũcokerera. Ndũngĩhota gũteng'eria mũndũ onake ũrateng'era. Na andũ matige kwĩnyitĩrĩra andũ arĩa mamareketie. Mũndũ etĩkĩre nĩ mũrekie, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Kĩrĩa kĩratũma insist andũ metĩkĩre break up rĩ, mũirĩtu ũkorwo e wĩra rĩ, nĩwona rĩu wĩra ndarahota kũruta. Nĩũtuĩka affected. Ona rĩu nĩwona nĩ akũbutwo. Mũirĩtu ũkorwo e cukuru, university kana college rĩ, nĩwona gĩthomo ndagũithĩria. Na nĩkĩo rĩu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ keheri-inĩ, ũmoni relationship ũgĩthiaga na mbere na mũtũrĩre, wĩtĩkĩre nĩ wateirwo, tiga gũteng'eria ũrĩa wagũteire. Self respect yugaga atĩrĩrĩ, okorwo ndũrendwo rĩ, ehera, thiĩ nĩgetha ũheal. No rĩu anti, ona mũndũ akĩmuonaga relationship rĩ, ũrenda kũnjĩra rĩu mũndũ ndangĩandĩkĩra ex amwĩre Kevo na nilikufanyia hivi na hivi? Rĩu rĩ, ona rĩu Kevo, tondũ wathiĩ marĩtwa macio ma Kevo na Brayo na Pato, marĩtwa marigĩtie na ũ, kũrĩ kũndũ ndĩrathiĩte ndĩrerwo atĩ nginya makoragwo ndenu. Ndenu ĩĩ, ndĩreragwo atĩrĩrĩ atĩ makoragwo me heart breakers, no niĩ tiguo ndauga. Niĩ nĩ kwĩrwo ndĩrerirwo. Is an allegation. Ĩĩ, nĩ allegation. No niĩ ndĩrakĩmera atĩrĩrĩ, handũ ha makĩragwo ũguo rĩ, wona okorwo wĩtagwo Ndenu rĩ, wĩte Denis, okorwo wĩtagwo Pato rĩ, wĩte Patrick, tondũ marĩtwa maya airĩtu marauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ red flag. Heart breakers. Aĩ, atĩ magĩthiĩ kũ introduce me atĩ niĩ njĩtagwo Ndenu, rĩu ĩyo nĩ red flag rĩu rĩ. Hatirĩ bata wa kwandĩkĩra ex wambĩrĩrie kũmwĩra nĩ wahera mehia na nĩ ũrenda mũcokanwo. Ĩ nginya kũmũrikania mawega wanamwĩkĩra. Rĩu rĩ, relationship nĩ ĩkuire, nĩ thirire, nĩ ta ngirathi No kĩũndũ ĩkuĩte. Kĩũndũ kĩu gĩtigũgũteithia rĩu nĩgetha nawe umwo nĩ kĩũndũ kĩu ngoro. Gĩtingĩgũteithia. Na language ya na gũkũ nja rĩ, maramĩta gũsimp. Kũu nĩ gũsimp. Ĩ, tiga gũsimp ex ona hanini, wĩyende arĩ we, tondũ ona hĩndĩ ĩyo no ngĩgeria kũmwĩra maũndũ mega marĩa hihi ũmũririkanie marĩa mwekaga rĩ, agũtuaga ta simp. Na reke ngwĩre, ũkoragwo ũkĩmũikia haraya mũno nawe, na ũndũ ũcio nĩguo ũhotaga gũkũiguithia ruo ngoro. Kwambĩrĩria kwĩra ex ũgũtete atĩ ecirie mũcokanwo rĩ, ũmũigaga kũraihu mũno, tondũ ona nĩonaga gĩtũmi ningĩ gĩa gũgũte, akauga ũũ na nĩkĩo ndĩramũteire. Una simp why? Yeah, why are you simping? Koguo andũ matige gũtuĩka simp. Can you imagine ũgĩsimp nginya ũgatũmĩra ũrĩa ũragũteire delegate, na nĩ kũndĩti mũrandĩtire, waigua ndĩti mĩeri ĩigana hau, na nĩ acaririe delegate anake a kĩama okorwo nĩ kũrĩ, tondũ ndangĩgĩtũmanĩra athuri a kĩama tondũ ona ndakĩrĩ matihikanĩtie. Rĩu nĩ othe andũ a rika Rĩu rĩake. Nĩ ende andũ a rika rĩake, tũme anake ũguo, rĩu tũthiĩ kũrĩ mwanake tũkĩmũragia. No she deserves better. Ĩĩ, nĩ mũirĩtu mwega, nĩ amũni na athiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mĩeri no 6. Ĩĩ, mĩeri nĩ 6, ndakagerie. Haya. Ah, haha naho ũyũ nĩ mwanake, arauga atĩrĩrĩ, ex wake alipata ball, mahĩtanirie, ex wake agĩa ball, na akauga atĩrĩrĩ, ex amwĩrire atĩ nĩgetha agĩe na nda ĩno rĩ, atĩ nĩ kũnyitwo anyitĩtwo kĩa hinya. No mwanake akĩgĩa na doubt na akĩũria mwanake mina akĩũria mũirĩtu atĩrĩrĩ, kana nĩ aripotire kesi ĩyo kwa borithi. Mũirĩtu akĩmwĩra ndarĩ aripoti, na akiuga makĩhĩtania, they broke up, no maikaranga mwanake atuĩria rĩ, ararealize atĩrĩrĩ, mwanake ũrĩa wa wahete mũirĩtu ũyũ ihu rĩ, aliruka hiyo ball. No rĩu akauga ona maikaranga rĩ, mũirĩtu nginya ũmũthĩ no amũtũmagĩra romantic messages akĩendaga macokanwo. Akauga, "Yes, I loved the girl, but hapa mambo ya kunicheat mimi nasikia but he is very much interested turudiane." Rĩu nona gĩtũmi kĩrĩa ngwĩraga atĩ andũ matikanacokerere ex, ona mwacemania Dubai kana nĩguoka hĩndĩ ya sherehe, ex okaga akuĩte maithori mangĩ metagwo premium tears. Premium tears. Yes. Machozi kimataifa. Yes, na maithori maya rĩ, makoragwo marĩ undiluted. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wamũcokia rĩ, okorwo rita rĩa mbere agũtiga warĩrire rita ĩmwe rĩ, wona wamũcokia rĩ, agĩgũtiga rĩngĩ nĩ rita 2 ka mũiyũru. Tondũ rĩrĩ, rora mwanake ũyũ, mwanake ũyũ rĩ, agĩtigana na ex wake na magĩthiĩ, agĩcoka akĩoya ex, agĩtagarara watho ũyũ, ndũkanacokerere ex waku. Ex ũyũ ũrĩa atigire rĩ, Tiwe wacoka, tondũ ũrĩa atigire rĩ arĩ single, no ũyũ oka na ihu, no kana kakara cia kuga niĩ ndanyitirwo kĩa hinya. No rĩu ningĩ mwanake nĩ acoka amenya atĩrĩrĩ, atĩ ona ti kũnyitwo anyitĩtwo kĩa hinya, wĩna boyfriend. Nĩkĩo ndĩrauga na Ngai insist, ona angĩkorwo nĩ agent, tiga gũcokerera ex. No matter how urgent. No matter how urgent. Rĩu mwanake ũyũ, macio nĩmo mahĩtia marĩa ekire, na nĩ amenye atĩrĩrĩ, wona amũcekerera rĩ, mũndũ wa gũthiĩ no athiĩ rĩngĩ, arĩthiaga akagĩa ciana na mwanake ũyũ agũtũra areraga ciana itarĩ ciake. Ningĩ mũndũ angĩgũcheat thĩinĩ wa relationship rĩ, na nĩ ũrona nginya evidence ya ihu rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wona mwahikania rĩ, agachitio na makĩria, tondũ red flags ici tuonaga kana iria andũ monaga makĩdate rĩ, andũ mahikania rĩ, cituĩkaga double. Okorwo nĩ gũgũcheat, wona mwahikania cituĩkaga double, tondũ kĩhiko rĩ, gĩtigiragĩrĩria, gĩtitũmaga mũndũ mwega atuĩke mũndũ mũru atuĩke mwega. In fact rĩ, nĩ kũmwaũra kĩmwaũraga nguo, akonania ũru wake maita merĩ morĩa ũramuonaga hĩndĩ ya dating. Atĩ kĩhiko gĩtitũmaga mũndũ mũru agĩre? Gĩtitũmaga mũndũ mũru agĩre, no nĩ kũmwanĩka kĩmwanĩkaga na maũru marĩa mothe ũronaga hĩndĩ ya dating. Koguo tiga kuga atĩrĩrĩ, atĩ ata change. Atĩ ata change. Andũ nĩ moĩ ũrĩa mareka. Atĩ nĩ akahorera ahika kana ahikania? Aca, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo ũndũ ũcio arekaga akoneka double. Ũngĩkorwo ũradate mũndũ ũrathiĩ na gũkũ akĩiyaga street-inĩ, wona mwahikania akaiya bengi, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, character ĩno ya ũici rĩ, nĩ kwanĩkwo yanĩkagwo. Koguo kĩhiko gĩtihithaga, na kĩhiko ti atĩ mũndũ akinya kũu atĩ nĩ acenjia. Ona in fact, na Gĩthũngũ tugaga nĩ kũ reveal, nĩ kuonania kĩonanagia. They become bold. Yes, rĩu bold, tondũ rĩu rĩ, arakĩhitha kĩna nĩ mwahikania. Koguo mũndũ ũragũcheat, mũirĩtu ta ũyũ ũramũcheat, agathiĩ na kũu akagĩa, akoha nda, agacoka agoka akahenia mwanake rĩ, wona mahikania rĩ, agathiaga na kũu akoha nda. Rĩu mwanake ũyũ agatũrareraga ciana citarĩ ciake. Nĩ atigane na ex na amenye atĩrĩrĩ, nĩwe wendete ex, nowe ndamwendete. Audacity ya kuma thĩinĩ wa relationship na mũndũ agathiĩ akonana kĩmwĩrĩ na mwanake ũngĩ, ĩyo tu ika nĩ igaine mwanake ũyũ atige mũirĩtu ũyũ ona atagũtinda agĩciria. Haya aya, ũyũ nake no is another lady. Arauga atĩrĩrĩ, boyfriend yake mahĩtanirie, magĩtigana na magĩthi makĩoyana na cousin ya mũirĩtu ũyũ, cousin, na akauga hivi majuzi they moved in together. Mũirĩtu akauga ona ndamenyire, nĩ hĩndĩ aracokire kũmenya atĩ all along nginya rĩrĩa marĩ in relationship, cousin yake nĩ maflataga na boyfriend yake. Rĩu arauga they have moved in together. I don't know how to handle the situation. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, aiguithĩtio ruo nĩ andũ erĩ, andũ erĩ mararĩa hakuhĩ mũno. Akaiguithio ruo nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ mwendwa wake, na agacoka akaiguithio ruo nĩ cousin yake, onake ũrĩa ũrarĩ wa hake hakuhĩ. Rũu nĩ ruo maita merĩ, na nĩkĩo rĩmwe gũkunyanĩrwo nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno rĩ, ruo rũu nĩ rũrũmaga, nĩ ruo rũngĩ rũkoragwo rwĩ rũingĩ mũno. No rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, ndarĩ na wĩki. Ũyũ nĩ aramũcheatire na kuoya cousin yake, nake ũrĩa cousin rĩ, nĩ arabetrayire trust ya cousin ĩno ĩngĩ yake na kuoya mũthuriwe, kana gũkĩoya ũyũ ũrakĩrĩ ex wake, ũyũ ex wake. Koguo ũrĩa abataire gwĩka rĩ, tondũ aranjũria nĩ atĩ abataire gwĩka rĩ, abataire gwĩtĩkĩra, na gwĩtĩkĩra gũkaga na ruo rũingĩ mũno. Amenye atĩrĩrĩ, ũrĩa ũranyendete rĩ, na cousin yakwa ya hakuhĩ rĩ, nĩ maroyanire, maratuma ndũgũ itakũmenya. Koguo ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ kwehera, tondũ already nona nĩ makĩhikanĩtie na kana nĩ moyanĩte rĩu. Koguo mũirĩtu ũyũ rĩ, ndarĩ na kanya thĩinĩ wa relationship ĩno, nĩ mbathi na nĩ njihũre rĩu. Koguo angĩambĩrĩria kũhana ta aretindĩkĩrĩria rĩ, akũiguithio ruo makĩria, tondũ aya maramũcheatire rĩ, matirĩ rĩu na bata nake, mena bata nao ene rĩu. Koguo abataire gwĩtĩkĩra ũguo, neherere relationship ĩno, athiĩ nake keheri-inĩ amon. No amenye atĩrĩrĩ, ndanatigwo nĩ mwanake ũyũ tondũ nĩ mũru, kana tondũ nĩ mũndũ ũtagĩrĩire, kana tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro. Aratigirwo nĩ mwanake ũyũ tondũ nĩ aratuire itua rĩa kũmũtiga, na tondũ ndangĩhota gũcenjia choice ya andũ, tondũ ithuĩ tũtihotaga gũcenjia choices cia andũ rĩ. Abataire gwĩtĩkĩra o ũguo, no erĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ o mũirĩtu mũthaka na mũirĩtu wa bata o ta ũrĩa ndarĩ relationship ĩno ĩtanjĩrĩirie, na rĩu tondũ ndĩrĩ ũguo rĩ, reke njehere keheri-inĩ, ndĩmarekererie meke atĩa, mathiĩ na mbere. Ĩyo noyo choice ĩrĩa arĩ nayo, unfortunately. Haya. Aha, haha hena mwanake nake arauga atĩrĩrĩ, arauga, "Auntie, niko depressed." Arauga mũirĩtu marĩ ndũgũ rĩ, we nĩ endete mũirĩtu ũyũ mũno. Arauga she is good, she is cute, lakini ako na tumadharau kidogo kidogo. Nikimuuliza anasema ananipenda kama beshte. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, rĩu kĩrĩa kĩramũragire ngoro piũ, nĩ kuoya thimũ ya mũirĩtu ũyũ, arakora messages cia ciothe iria marĩtie rĩ, na mbica ciake ciothe rĩ, acikĩtie trash. Trash nĩ ta nĩ dustbin. Dustbin-inĩ ya thimũ, ciĩ dustbin-inĩ. Rĩu auga kaũndũ kau nĩ karamũhatibũrĩkire mũno. Rĩu arauga sasa hii ni stress tupu, na msichana akona tu madharau kidogo kidogo. Rĩu aroria, "Auntie, auntie, is it me or is it me who loves her very much and she doesn't love back, or it's normal?" It's not normal. Na we mũthoni, we rĩu rĩ, ũndũ ũcio ti normal. Atĩ mũirĩtu aramwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ she doesn't keep messages. Atĩ thimũ yake ndaigaga messages ciothe, nĩ dustbin. Ĩĩ, rĩu rĩ, mũirĩtu rĩ, wa mbere mwanake ũyũ akĩũria atĩ kana nĩ ũndũ wa kawaida rĩ, ũcio ti ũndũ wa kawaida. It's not normal atĩ atĩ mbica ciaku gũikio trash. Nĩ iria anamũtũmĩra. Nĩ trash nĩ kĩara, nĩ kĩara-inĩ, ta ũrĩa rĩu ũngĩoya kĩndũ ũthiĩ ũikio harĩa kĩara-inĩ. Taka dustbin karĩa gakoragwo riko. One aikĩtio kũu. Wathitha waru. Ũgaikia hau. Rĩu rĩ, dustbin ĩno aikĩtio rĩ, amenye ndaikĩtio nĩ mũndũ ũmwendete, tondũ mũndũ ũkwendete ndangĩgũikia dustbin. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ ererire mwanake ũyũ atĩrĩrĩ, nataka tuwe mabesti. Arenda matuĩke arata, na mũrata rĩ, ndakĩrĩ na priority thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ, tondũ mũrata rĩ, ti mwendwa, best rĩ, ti babe. Nĩ ikare rĩni-inĩ yake ĩrĩa araikirio. Na mũirĩtu ũyũ nĩwona nĩ aramwĩrĩte na aramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda tũtuĩke kĩ? Arata. Mabesti. Rĩu koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩ, ndarenda gũthiĩ na mbere na karũgano gaka ka wendo, arenda matuĩke arata. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa abataire gwĩka nĩ rĩrĩ, amenye atĩ o ũguo mũirĩtu ũyũ aroire mbica ciake ciothe aracinyuguta dustbin-inĩ ya thimũ rĩ, onake aranyugutanirio na kũ na kũu ngoro-inĩ yake. In short, onake kĩara. Onake rĩ, e kĩara-inĩ ngoro-inĩ ya mũirĩtu ũyũ. Koguo rĩu ũrĩa abataire gwĩka rĩ, nĩ rĩrĩ, eherie, atige gũikara kĩara-inĩ rĩngĩ, tondũ ndagĩrĩire. Ehere mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ, athiĩ ahone, acoke thoko, nĩ akona mũirĩtu ũtakamũikia kĩara-inĩ ta ũrĩa araikirio nĩ mũirĩtu ũyũ. No nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa me relationship-inĩ atĩrĩrĩ, statement imwe waigua werwo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa mũrandĩti nake rĩ, ndũgacioe na ũhũthũ, ũcioe na ũritũ mũno, tondũ mũndũ ũrakwĩra, mũndũ mũrendaine nake agakwĩra ndĩrenda tũtuĩke mabesti, ĩyo nĩ statement ĩmwe very heavy na nĩ nditũ mũno. Ũbataire kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ akwĩra mũtuĩke arata rĩ, nĩ arakũrutire harĩa arakũigĩte harĩ wendo, rĩu aragũtwarire gĩtĩ-inĩ kĩngĩ kĩa mũrata. Koguo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, ona ũngĩmuona na mũndũ ũngĩ rĩ, ndũbataire kũmũria. Atĩrĩrĩ, tũrĩ hau, auntie, na njũrie rĩu handũ-inĩ ha boy child, tondũ kaũndũ kau ndĩreciria nĩ kahũthagĩrwo nĩ airĩtu mũno. Mũirĩtu kwĩra mwanake atĩ nataka tukue mabeshte. Na nĩ matigana. Na mũndũ ũyũ ti wanyu, mũtiĩtainwo, no akwĩra arenda atĩ mũtuĩke mabeshte rĩ, is it a diplomatic way ya gũkũhũra ex? Rĩu rĩ, ũngĩkaigua wĩ relationship-inĩ, mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, atĩ reke tũtuĩke mabest rĩ, na mbere ĩyo mũretanaga mababe, mũrarĩ mababes rĩ, ũcio nĩ mũndũ in short rĩ, ũgũtigĩte kĩwendo-inĩ, no tondũ ndarenda ũthiĩ rĩ, agakũiga haha harĩ base ya gũtuĩka mũrata. Mũrata. Na reke ngwĩre, angĩkorwo he mahĩtia mũndũ angĩka mũtũrĩre-inĩ, nĩ gũtuĩka mũrata wa ex wake. Ũcio naguo nĩ watho ũngĩ na nĩ mahĩtia mamwe manene mũno. Kũu ti ta kũ downgrade ĩko ũrarĩha DSTV full package uge rĩu ũrekĩrwo channel imwe. Exactly. Rĩu ngoni rĩu nĩathiĩ harĩa point yakwa ndĩrauga, tondũ rĩrĩ Weherio mũbira. Rĩu nĩwona wehererio maũndũ maingĩ mũno, tondũ channel ĩno na rĩ premium channel. Yone. Igerio Tondũ ndune. cirokaga na maũndũ ma maingĩ, no rĩu rĩ wathiĩ ũdowngrade-ĩtwo, ũrona channel ĩmwe kana igĩrĩ. Gũtuĩka mũrata wa ex yaku nĩ mahĩtia manene manene mũno ũngĩka, tondũ wĩrutaga gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa wendo, agagũtwara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩngĩ, na gĩtĩ-inĩ gĩkĩ wona agũtwara rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkamũria kĩũria. Mũndũ wothe ũrakwĩra ũtuĩke mũrata after break up nĩ mũndũ ũtarenda gũkũiga haraihu, tondũ nĩ arĩũkaga ngoro-inĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa arenda na akauma rĩrĩa arenda. Koguo arĩtũrahataga feelings ciaku. Ona kũngĩgakorwo kũhana atĩa, ndũkanetĩkĩre gũtuĩka mũrata wa ex yaku. No ndinauga ũmũtue thũ, no ndauga atĩrĩrĩ, ĩkĩra mĩhaka atĩ rĩu ndũgũtuĩka close ũrĩa mũrarĩ close nake. Ningĩ ndũngĩhota gũikara o harĩa o harĩa harĩ kĩrĩa kĩragũturithia ngoro. O harĩa kaburi ka wendo waku karĩ. Ĩĩ, no hora tinda kĩroko gũthiĩ ũgĩcũthagĩrĩria, ũkarĩra, ũgacoka nyũmba. Ũgagĩka atĩ no nginya wehere hau, umĩre wehere, nĩgetha kĩhonda gĩaku gĩke atĩa? Kĩhone. Kĩhone. Ona ũngĩtemwo nĩ banga rĩ, ndũikaraga harĩ banga ũcio rĩngĩ, umagaraga ũgathiĩ ũkahona. Nĩkĩo ndĩramera atĩ meherere harĩ gĩkĩ kĩramatihia, mathiĩ na kũu maikare mĩeri 6, mamuni relationship, mahone, macoke thoko. No ũtuĩka mũrata wa ex waku rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũtaragũkua wega. Na ndinauga atuo thũ, no mahĩtia marĩa ũngĩka nĩ kũmũtua mũrata waku wa hakuhĩ, ũrĩrĩraga o mũthenya o mũthenya, ũrĩtwandĩkagĩra kĩũria o mũthenya. Thaa 11 na 44, ketwambe tũingĩrie hanini, nĩ tũracokereria na Aunty Trufena. Na ririkane kũ download Stahili app thimũ-inĩ yaku. Tũkũrie no kũingĩra harĩa Play Store, kũ download Stahili app, na ũkĩmĩkĩra thimũ-inĩ ũririkane gwĩkĩra special code rĩtwa Kameme FM, nĩgetha wambe ũheo data bundles, ũcoke wĩke ũgasurvey kanini. Rĩu ũrĩkaga shopping, ũgascan ETR receipt ĩrĩa waheo, ũkaheo cashback coupons hau hau. Zawadika pap na Stahili app. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 mililita. Funua flavor, funua, fika shop chap chap nunua. Fanta, Coke, Crest au Sprite, na Novida au Stony Couple Light. Funua, funua flavor ukiflow na utam. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash mara tatu na bano za kuchat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua, funua, funua flavor, funua, funua. BCLB number 0000256. Legends get dirty. But Ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa mara amesahau nini ametumwa, juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza, wakatafuta kitu inaitwa adventure, na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope, lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mount Kenya University nĩ mathiĩte na mbere kũgacĩrithia gĩthomo kĩao, nĩguo arutwo arĩa marathomera kũu makauma marĩ andũ mena qualification cia kũmateithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩu nĩ marĩ na intake ya September, kothi-inĩ cia full time, part time, distance na school based learning. Kũmenya ũrĩa ũngĩregister kothi-inĩ cia Mount Kenya University nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 47. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ. 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mũbango mareta Clean Energy Financing, harĩa ũraheo ngombo ya gũkũhotithia kũgĩa na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mũbango ũyũ nĩ waku we kĩũmbe ona kana institutions ta mathukuru, college, thibitarĩ na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. Ah, thinacere tigĩtio ndagĩka 12 gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Yes. Aya, Friday tugire tũracemania kũrĩa Gĩthũrai 45. Dama Mobile Spares makĩhingũra rũhonge rwao rwerũ rwa Gĩthũrai nĩ Friday ĩno, na kũu nĩkuo tũgakorwo tũgĩcanjamũka na kwĩgangara on Friday. Tutakuwa huko timu canjamũka na timu kwĩgangara kwambĩrĩria thaa 4 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. DJ Dibul na ZJ Pasweri makũnengererie rwĩmbo. Presiding minister nĩ His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe. MC nĩ Jimmy Kajim na waringithia rwĩmbo nĩ aining'ũ Samito Waithaka wa Jeni, Tony Young Waja Sali Gathe wa Njeri, Joyce wa Mama, Sami Rungu, Lucy Ng'ang'a ona Triza Mamake Muraya na Martin wa Janet. Nĩ Friday kũrĩa Gĩthũrai harĩa reri hakuhĩ na Shell petrol station gwa Kamunge. Hau nĩho tũgakorwo on Friday. Oh, yes. Tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara. Absolutely. Nĩ mwago proper. Mwago pa. Courtesy of Dama Mobile Spares. Yeni. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. O ta ũrĩa mwere mwega ũmenyagwo na ngetho, Nibs Technical College nĩ college ĩmenyekete wega na tũkaheka gĩtĩo mũno tondũ graduates aitũ nĩ mahotete kũ demonstrate confidence, positive attitudes towards work and a high level of work ethics. As a college, focus itũ to skills ciki, we lay a lot of emphasis on soft skills ta communication skills, critical thinking and problem solving, emotional intelligence na time management. Gũkũ Nibs Technical College, guidance and counseling na psychological support is in our DNA. Mũciari ũrĩ na mweke gũthomithĩria mwana waku gũkũ Nibs Technical College kothi-inĩ ta journalism and mass media, fashion and interior design, business management and leadership, interior design, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ ũmenyete atĩ kwĩna app ĩretwo Stahili ĩrĩa ũrakũhe iheo weka shopping. Wena Stahili ũraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kũhũthĩra thimũ yaku kũhũra thimũ, gũtũma messages kana kũ browse tu. Download Stahili app ũmũthĩ na ũgĩtũmĩra special code Kameme FM ũingĩre mũtaratara-inĩ wa gũtugwo pump. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM ũmenye maingĩ megiĩ Stahili app. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step one, she got a pochi la biashara. Pesa personal na biashara kando kando. Step two, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 52. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo na gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa Ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta Clinical Medicine, Community Development, BCom na Leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake, tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Aya, rĩu no ndagĩka 7 ciatigara, thinacara ciĩhande. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sergeant Goni wa Thoita. Twĩna Aunty Trufena hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩcokereria ndagĩka ici 7, aunty rĩ, ndecia no tũcokie ciũria igĩrĩ kana ithatũ. Nĩ twanjĩrĩrie na gĩkĩ kĩa mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, he churchmate mamenyanire, na magĩkĩanjĩrĩria ũguo kwarangia, na makĩendana. No rĩu akauga atĩrĩrĩ, me kanitha rĩ, jamaa alikuwa na kajama mpole sana, no rĩu mamenyana, ma o ũrĩa marathiĩ mamenyanĩte rĩ, akĩmenya ngati mpole ũguo amuonaga. Rĩu akauga nĩ makoretwo makĩaria, akauga nĩ maragia mũno, especially mathaa ma ũtukũ, na angĩmũhũrĩra gĩkuoya nĩ acokaga agacokia thimũ. Akauga nginya nĩ mekaga video calls. No rĩu kauga nĩ makinyĩte handũ, marakinyire handũ, church mate rĩ, aranjia gwĩtia dunes. Mũirĩtu akĩamba akĩstasta, akĩng'athang'athia. Mũirĩtu arega rĩ, jamaa akarakara mũno, na akanjia nginya gũkorwo rude. Rĩu mũirĩtu akĩona nĩgetha kũhoreria situation rĩ, akauga nĩ amũtemtire na ĩmwe ĩrĩa ya view once. Mwanake nake amenya yarĩ view once rĩ, akĩrakara mũno na akĩamba akĩblock mũirĩtu, akĩmũria aramũthakĩra nĩkĩ. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, the guy has all of a sudden become dramatic, but I love him, but he is just dramatic, and he is on and off. Rĩu akauga rĩu mũteithio ũrĩa kũhandwo mũndũ ũyũ. Okay, churchmate rĩu rĩ, churchmate rĩ, ndũkana judge mũndũ kũringana na ũrĩa ũramuona kanitha, ona angĩkorwo mũthiaga kanitha ĩmwe, tondũ thĩinĩ wa environment ya kanitha rĩ, tiguo akoragwo ahana auma nja ya kanitha. Kũrĩa kanitha nĩ agũkĩoya moko akĩrimbacaikaga, akĩhoyaga, akĩinaga. Ya gwĩtia nginya raini. Ĩĩ, ona no igue ta araria nginya na Ngai. No ũguo mũndũ ũcio ahana rĩ, in real life rĩ, no akorwo arĩ different. Unfortunately rĩ, andũ marathiĩ kanitha-inĩ gũcaria andũ, na niĩ ndirahũra kanitha, niĩ ona ndĩ wa kanitha na nĩ ndĩaga gĩathĩ. Rĩu rĩ, koguo handũ ha ũthiĩ kanitha ũthiĩ ũgacarie mũndũ tondũ kũmenya true character rĩ, geria kũrora rĩrĩ, tiga kũrora kũhonoka, tiga kũrora ũkanitha, rora character. Na nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, priority ya mbere thĩinĩ wa kũrora thĩinĩ wa mũndũ rĩ, ona ti kũhonoka kana ũngai mũingĩ, rora qualities iria ingĩ, especially character, yũke ĩ ya mbere. Mĩtugo na mĩikarĩre ya mũndũ ũcio ũrenda, wambe ũmĩrore, tiga kũrora kũhonoka, tondũ kũhonoka no gũkũhinge maitho. Rĩu koguo rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩkĩo kĩratũma amake aigua mwanake wake mũkũma, tondũ endire mũhonoki, ndendire mũndũ, tondũ he kwenda mũhonoki na nĩ harĩ kwenda mũndũ. Wende mũndũ no mwende na character na mĩtugo na mĩikarĩre yake. Rĩu ũrĩa gwĩka, tondũ nĩ anjia gũkũmwo rĩ, ĩyo nĩ red flag. Angĩkorwo nĩ aracautĩrwo, wona mahikania nĩ kũhũrwo akahũragwo. Angĩkorwo thaa ici nĩ aragũthũkĩrwo. Ĩ, angĩkorwo nĩ arakũmwo rĩ, wona mahikania rĩ, agaikagĩrio kĩrĩa gĩothe kĩ hakuhĩ, agaikagĩrio gĩkombe, agaikagĩrio thani, arahikĩra mũndũ very violent. Namba 2, angĩkorwo mwanake wothe ũragwĩtia dunes, mbica cia ũrathoni rĩ, ũcio ĩyo nĩ red flag. Mũndũ ũrakwĩra ndũmĩra, na tũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakwĩra ndũmĩra topless, agacoka agathiĩ bottomless, akuonaga wĩ useless. Topless plus bottomless equals useless. Ĩyo nĩ red flag. Ũgũtũma topless ũmũthĩ, rũciũ ũgatũma bottomless. Oke ũgakorwo wĩ Aja. useless, no gũtiga agatigana na Nawe. Nawe. Rĩu koguo rĩ, nĩ atigane nake tene wa tene. Na hĩndĩ ĩngĩ ambia kũ date churchmate rĩ, arore mũndũ, atige kuona the churchmate part of that Of him. person. Ĩĩ. Haya, churchmate. Reke tũrĩkie na gĩkĩ. Prayer partner. Hey, mwanake kũhorera kanitha. Kũribacaika. Ũyũ na gatũrũme gothingu mũndũ. Waini acoketie dudes. Aini acoke uge rĩu. Ugaga ndĩrenda topless. Rĩu nĩ mũrĩmo ũrĩ. Ndũrĩka. Tũrĩkie na gĩkĩ anti. Mũirĩtu nake arauga atĩrĩrĩ, "Aunty, nisaidie na usinijudge." Arauga she has two men, one married and the other one is single. Huyu married akona pesa na sherehe na ananifanyia kila kitu. The other one hana pesa, lakini tunapendana. Rĩu aroria nifanye aje? Ndarenda gũte ũyũ ũtarĩ na mbeca, tondũ arauga akĩmũrora rĩ, he has a future, but the other one who is married is good and caring, na namfanyia kila kitu. Kila kitu. Koguo na department ya finance na HR. One ũguo rĩu. There is a future and and there hena is the, future na and the money. finance. Yes. Rĩu rĩ, ũguo o rĩrĩa auga atĩ, arauga atĩ, "Aunty, usinijudge," hau nĩ ndamenya hena mũthuri wene. Maugaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa maramenya ũhoro nĩ wa mũthuri wene rĩ. Hena ngari ya Makambĩrĩria kuga, borithi. matikanjanjwo. Haya, rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu o wothe rĩ, ndũkanamene mwanake ũmwendete tondũ ndarĩ na mbeca, tondũ reke ngwĩre, Ngai ũrĩa ombire mũndũrũme, Ngai ndamũmbire aikare atarĩ na mbeca. Nĩwona mũndũrũme ona ũyũ wĩtagwo Mũcaimo wa Njeri nĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ mũndũrũme ona angĩgarũrũka atuĩke mũgũnda rĩ, no woe nake rũni ũtarĩ na security, tondũ mũndũrũme akoragwo e mũthĩni ũmũthĩ na rũciũ agatonga. Rũciũ akagĩa indo. Rĩu rĩ, mũndũrũme akoragwo arĩ wa Ngai na riũa na ndaikaraga mũno atarĩ kanyamũ. Na rĩu sponsor ũyũ we nake rĩ, nĩ ahanaga o ta mwanake ũyũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ, onake ndaciarirwo na indo. Kũrĩ hĩndĩ ahanaga o ta mwanake ũyũ. Koguo airĩtu rĩ, ndũkanamene mwanake ũtarĩ kanyamũ. Mwanake ũcio Ngai nĩ agathiĩ eke atĩa? Amũrathime. Indo. Na ume indo, ona ũgacoka kũrora ũrĩa wateire, ũkamaka, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩwe ũcio wahĩtũka na ngari nene ũguo. Mwanake ona angĩikara atarĩ na mbeca rĩ, no arĩona, tondũ Ngai amũmbire arĩ provider, na tondũ amũmbire e mũnene wa bamĩrĩ rĩ, Ngai ndangĩmũikaria mũno atarĩ mbeca. Ĩ reke ndetagĩre boy child ĩno. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ rĩ, sponsor ndarĩ na future. Sponsor no mbeca aramũhe, na waigua akiuga everything gathaia rĩ, ndakwĩrire everything nĩ irio. Ndũgecirie atĩ harĩ maũndũ manene mekagĩrwo nĩ Everything. pizza. Everything nĩ irio, nĩ irio, nĩ mathire cerehe, nĩ manyuire whisky. Everything ti nyũmba ya Lavington. Aca, everything rĩ Nĩ pizza. Nĩ irio. Nona ũyũ ũyũ Nanipeaga kila kitu. Kila kitu rĩ, kila kitu nĩ Anakuwa irio. kila kitu nĩ kamande. Aca. Ti kamande, nĩ tũirio twĩna cama, tondũ nĩ wakĩigua Cebe, hena cebe. nĩ cebe, one nĩ cebe cebe. Na ũngĩrora gĩthua man ũyũ akoragwo ena gacungwa gake rĩ, ĩ nduonaga harĩa mathiao makanyua whisky nake akanyua mũbarothi na makarĩa nyama o ũguo. Macio nĩmo maica. Ĩ hatirĩ atĩ ũndũ mũnene. That is everything. That is everything. Agacoka agakĩmwĩta mai gacungwa. Rĩu rĩ, everything nĩ irio. Koguo ũyũ ũramũhe everything rĩ, nĩ atigane nake, tondũ he maũndũ ataramũhe. Ndarahota kũmũhe wendo wa ma, ndarahota kũmũhe commitment, na ndarahota kũmũhe future. Koguo nĩ oe mwanake ũyũ, tondũ mwanake ona atarĩ kĩndũ rĩ, Ngai nĩ amũrathimaga akagĩa kĩndũ. Mũndũrũme ndaikaraga mũno atarĩ mbeca, tondũ Ngai nĩ amũrathimaga o gacagaca-inĩ rĩkũ Ĩyo. Ĩyo. Koguo nĩ eherere ũyũ ũramũhe everything na nĩ irio, athiĩ kũrĩ ũyũ ũramũhe everything, nginya wendo, nginya kĩ. Tondũ rĩu rĩ, nona sponsor ĩyo monana araheo irio rĩu makarĩa, athiĩ kũrĩ mwanake ũyũ rĩ, no mareire story, tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ndarĩ na everything. Ndarĩ na everything. Na wa thakame. No mwanake ũyũ rĩ, ena wendo, kĩheo kĩrĩa angĩona gĩtangĩgũrwo na mbeca. Rĩu koguo rĩ, nĩ oe mwanake. Atigane na everything. Atigane na everything. Arore Everything. the future. Arore the future. Ũyũ ũngĩ wa irio nĩ rĩrĩ, Auntie. maitũ ũkũrĩaga tũ. Auntie no arumia everything. Eh, everything nĩguo. Everything nĩ Nĩ irio. mĩrĩo. Nĩ chimbo pici 9. Ĩĩ. Na ngũkũ na pizza. Na baga. Na milk check. Yes. Tũingĩre hau nĩ thinacara na ndagĩka 2. Hey, okay, nĩ ndakena mũno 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 Ĩĩ. nĩ ũndũ wa gũgĩthikĩrĩria. Ah, na nĩ ndaigua ndakĩnyiha. Ah, mũkĩnũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook, ndĩĩtaga Aunty Truphena, ndĩ ndĩracenjia. Thĩinĩ wa TikTok ndĩĩtagwo Aunty Truphena, na thĩinĩ wa YouTube ndĩĩtaga Aunty Truphena Official. Na tũkĩgeithia director witũ. Yes. Director etagwo Mr Anthony Wanyoike, nĩwe ũtũrũgamĩrĩire kũrĩa Nibs College campuses ciothe, na ningĩ nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Lizzy Wanyoike Preparatory School. Nĩ akũndũmĩte na ngeithi ciamũkĩrei na mũhe ingĩ tware. Ĩĩ, mũgeithie mũno, nĩ twamũgeithia sana. Ĩĩ, thank you mũno. Asante. Tũkĩonane next Wednesday, Ngai enda. Thank you. Thank you. Thank you, Auntie Truphena. Twĩkĩrĩre.